TV, mũrata wa Ngai.
Negenaga, oh no,
Dige hota Ugo sokeria Wega wako Mwagani None dako Hoya tomage Gwede mono na goivuage Niene kwenda kayumenyage Egenaga mono diwe Todo neote kagavega Naokanyera Dige hota Kugusokeria Wega waku Mwadhani None dako Oyo tomage Gwede mkono na goimuage Emuvenya Ona otuko Neomenya Gerera wega Maidho maku Nema baraga Kore oteri Na kore doma Emuvenya Ona otuko Neomenya Gerera wega Maidho maku Nema baraga Kore oteri Na kore doma Niene kwenda Kayumenyage Nigena mono niwe Todo deote Agavega No kanyeda Ingosho Dige hota Gogo sokeria Wega waku Mwadhani Rushinero amode twakwera baba None dako Oyo tomage Gwede mbono na goivuage Dige hota Gogo sokeria Wega waku Mwadhani None dako Oyo tomage Gwede mbono na goivua Irio sieko Irianeaga Maepa Leanyuaga Ona nguo Siekwe uba Siodeno We uheaga Irio sieko Irianeaga Maepa Leanyuaga Ona nguo Siekwe uba Siodeno We uheaga Niene kwenda Kayumenyage Nigenaga mono niwe Todo neote Kagawe
Todo neote kagawega naukanye ikoshore niere kwena gayo menyage nekendaga ono lewe todo neote kagawega naukanye ikoshore ike hota kugushokeria wega waku mwathani none ndako hoya tomage wende mũno kũiguage niene kwela kayũmenyage ndikenaga mũno niwe tondũ nĩũnjĩ kagawega na ũkanyenda hingo ciothe ingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. We worship you, Jesus. Twagũtĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũmenyagĩrĩra wega na ũgatũhitha muoyo naku nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gana kamwe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ndikenaga mũno niwe tondũ ndĩũnjĩ kagawega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ndikenaga mũno niwe tondũ ndĩũnjĩ kagawega na ũkanyenda hingo ciothe. We worship you, Jesus.
niwe kigongona githeru awarĩre ihoya rĩa gũkwarĩria gũkũmenyithia mũthamaki atĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ũrĩa ngenaga nĩwe mũthamaki tondũ nĩ ũnjĩkaga wega ona ũkanyenda hingo ciothe mũrĩithi mwega. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ ona irio iria ndĩaga Mwathani o mũndũ thĩinĩ wake erenga irio iria arĩaga ona maĩ marĩa tũnyuaga mũthamaki wa Isiraeli mothe nĩwe ũtũheaga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩrĩ nĩ ihoya tũrakwĩra Baba tũkĩaranĩria nawe tũgĩkwĩra mũthamaki wa Isiraeli tũrakwĩra ona muoyo nĩwe ũtũhete mũthamaki wa Isiraeli tondũ ũngĩthengia hinya waku tũtingĩikara ona gathaa kamwe Mũrungu mwega. Na kuoguo mũthĩnjĩri mũnene ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũtingĩhota gũgũcokeria wega waku mũthamaki wa Isiraeli. No ihoya rĩrĩa tũrakũhoya mũthamaki wa riri nĩ ũtũme tũkwende mũno na tũkũiguage. Nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ gũkwenda ona gũkũigua nĩ kĩheo kĩheanagĩrwo igũrũ nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Gũmathia ũthiũ waku nĩ kĩheo kiumaga igũrũ Mũrungu mwene hinya wothe. Tũtingĩhota gũkwenda ũtangĩtũhe gũkwenda kũrĩa kumĩte na kũrĩ we mũthamaki. Coki ũtũmbĩre matũ marĩa umanĩte na kũrĩ we mũthamaki nĩgetha tũkwendage na tũkũiguage mũthamaki wa Isiraeli. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ithe witũ wa matu-inĩ mũthenya wa gatano Baba o tũkĩĩrirĩria mũno makĩria ithe witũ gũtwarana na wega waku Ngai o tũkĩĩrirĩria Mũrungu mwene hinya wothe gũtwarana na ũhoti waku mũthamaki o tũkĩĩrirĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ kuona wega Baba witũ Jehova Ngai njĩra-inĩ no tũgereirie kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ waramĩtheria na kwenda gwaku na tha ciaku mũthamaki. Gĩtwamũre o rĩngĩ no tũtherie ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ithe witũ wa matu-inĩ. Theria meciria maitũ, theria maroho maitũ na ngoro citũ mũthamaki. Ona nyũmba yaku ũmĩtherie kĩgongona kĩa riri nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ihoya rĩrĩa tũgũkũhoya Mũrungu rĩgũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega wa ũbumba. Twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩthiĩ na mbere tũgĩgũthathayagia na nyĩmbo mũthamaki ona tũgĩkũhoyaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ona kiugo tũrĩigua mũthĩnjĩri mwega rũgoco rũriuma tũnua-inĩ twa andũ aku Ngai ruothe rũkorwo rumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki. Twanageria gwĩthondekera mũthamaki twanaremwo, twanageria kwĩakĩra nyũmba cianamomoka. Maandĩko makaria thĩinĩ wa Thaburi makoiga atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩwe mũthamaki wa Isiraeli amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ Mũrungu mwene hinya wothe. Ona tiga itũũra rĩrangĩrirwo nĩwe kĩgongona arangĩri moragwo nĩ toro tũhũ mũthamaki wa Isiraeli. No nĩ atĩrĩrĩ kĩgongona gĩtheru gĩa riri ĩtĩkĩra tu gũtwakĩra mũthamaki wa Isiraeli wako mwega na mũrũmu thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa maroho maitũ na mĩĩrĩ itũ, nĩgetha Jehova Ngai mwaka ũyũ ndũkae kũmomoka mũthamaki. Tũiguĩrĩre tha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũiguĩrĩre tha kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha we Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩgetha tũkinyĩrĩrie wega waku wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tũrakwĩrirĩria mũno nĩ tondũ wa wega wa ũmũthĩ. Tũrakwĩrirĩria nĩ tondũ wa hinya wa ũmũthĩ. Tũrakwĩrirĩria nĩ tondũ wa roho wa ũmũthĩ. Tũrakwĩrirĩria nĩ tondũ wa ũhoti wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ twagũthaitha maũndũ-inĩ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtungate ũrĩa ũtaratungatĩire Mwathani nĩ tondũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo ũrathiĩ ũgĩtwambatagĩria Mwathani. Reke ũtungata ũyũ ũkorwo wĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ wambatĩrĩtio ngathĩ nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo tũrahoya twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli. Ũguo nĩguo tũrahoya twĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona gĩtheru. Ũguo nĩguo tũrahoya twĩ mbere-inĩ yaku Mũrungu mwene hinya wothe tũgĩtĩkagia atĩ wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki na no ũgũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrathiĩ na mbere na gũkũinĩra mũthamaki arĩ ta ihoya rwĩmbo-inĩ mũthamaki wa Isiraeli tondũ we gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũiganania nakĩo Mwathani, gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhanania nakĩo Mũrungu, gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũgerekania nakĩo wa mũthingu tondũ we nĩ ũkĩrĩte mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩtũgĩre o igũrũ rĩa igũrũ na wambarare o igũrũ rĩa igũrũ
Ugoco igoro ria igoro. Unanahio igoro ria igoro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakwenda mũno na nĩ twagũtĩĩa mũno. Twerirĩria gũtwarana nawe Ngai. Kuma rĩu Jehova Ngai. Nginya ithaa rĩrĩa ũrĩenda mũthamaki wa Isiraeli. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Tunakuinua we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Tunakuinua we Mungu. Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nena sasa, Jehova usinyamaze. Nena sasa, Jehova usinyamaze. Nena sasa, Jehova usinyamaze. Nena sasa, Jehova usinyamaze. Inua mikono yako mwambie, nena sasa, Jehova usinyamaze. Asubuhi ya leo Baba, nena sasa, Jehova usinyamaze. Katika maombi yetu Baba, nena sasa, Jehova usinyamaze. Nena sasa, Jehova usinyamaze. Ukinena hayana wajifungua. Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Sauti yako yapasua misitu. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu. We Mungu mkuu, we Mungu, Jehova we Mungu. Katika nchi yetu Baba tunajua, oh, Jehova we Mungu, tuko mbele zako. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu, Jehova we Mungu. Nena sasa, Jehova usinyamaze. Nena sasa, Jehova usinyamaze. Baba yangu, nena sasa, Jehova usinyamaze. Nena sasa, Jehova usinyamaze.
Mungu. Jehova we Mungu. Jehova we Mungu. Baba we Mungu. Jehova we Mungu. Kauli yako haina wa kupinga. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Kauli yako Baba haina wa kupinga. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Mwambie we Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Asubuhi ya leo Baba, We Mungu, tunakuinua Baba yetu, matendo yako ya kushangaza Baba. We Mungu, tunakuinua Baba yetu, Jehova we Mungu. ukinena Baba kuna wakupinga. We Mungu, Jehova we Mungu. nena sasa Jehova, usinyamaze. Nena sasa Jehova, usinyamaze. Mwambia nena maisha yako. Nena sasa Jehova, usinyamaze kwa hii hali Baba. Nena sasa Jehova usinyamaze. moyo wangu wa kulilia. Nena sasa Jehova, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Nena sasa Baba yetu, Jehova usinyamaze. nena na nchi yetu Baba asubuhi ya leo. Nena sasa Jehova, usinyamaze. Nena sasa Jehova usinyamaze. nena sasa Bwana siku ya Jehova, usinyamaze. Nena sasa Jehova, usinyamaze. Baba yetu, nena sasa Jehova, usinyamaze. Nena na mioyo yetu Baba yetu, nena tunakuomba Baba yetu Jehova usinyamaze. asubuhi ya leo. Nena na huyu ndugu asubuhi ya leo. Nena na mioyo yetu Baba. Jehova usinyamaze. Nena na watumishi wako asubuhi ya leo. Nena na wahuduma wako. Nena na huyu mama asubuhi ya leo Baba. Nena sasa Jehova, usinyamaze. Nena sasa Jehova usinyamaze. tuko chini yako Baba. Na sasa Jehova, usinyamaze. Wewe kimbilio letu Baba. Nena hizi jamii Baba, Jehova usinyamaze. maisha haya nena nayo Baba. We Mungu, Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Tunainua mikono yako. We Mungu, Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Nena sasa Jehova, usinyamaze. Nena sasa Jehova, usinyamaze. Haleluya Jehova, haleluya, haleluya Jehova, haleluya,
Jehova, haleluya, tunakuinua, haleluya, Jehova, haleluya. Nena sasa, Jehova, usinyamaze. Nena sasa, Jehova, usinyamaze. Nena na mioyo yetu, nena sasa, Jehova, usinyamaze. Tunakutegemea, nena sasa, Jehova, usinyamaze. Inua mioyo yetu, nena sasa, Jehova, usinyamaze. Tunakukimbilia Baba, mioyo yetu inakupenda Jehova, usinyamaze. haleluya, Jehova, haleluya, haleluya, Jehova, haleluya, haleluya, Jehova, haleluya, tunakuinua Baba, Jehova, haleluya. kauli yako Baba haina wa kupinga. Mungu Jehova, we Mungu, nguvu zako zimeshinda wanadamu. Mwambie Mungu asubuhi ya leo katika nchi yetu, asubuhi ya leo ita Mungu wako, yeye akinena amenena. Jehova, we Mungu, nena sasa, Jehova, usinyamaze. Nena sasa, Jehova, usinyamaze Bwana, tunapokuabudu Baba, tuko katika mlimani mwako Baba. Nena nasi Baba asubuhi ya leo, nena na mioyo yetu, nena nasi Baba yetu. Ukinena ayala wajifungua. We Mungu Jehova, we Mungu, sauti yako Baba yapasua misitu. We Mungu Jehova, we Mungu, wewe Baba, we Mungu Jehova, we Mungu, we Mungu Jehova, we Mungu, haleluya, Jehova, haleluya, haleluya, Jehova, haleluya, Jehova, haleluya, haleluya, Jehova, haleluya. nena sasa, Jehova, usinyamaze. Nena sisi Baba, nena sasa, Jehova, usinyamaze. nena na nchi yetu Baba, Nena sasa, Jehova, usinyamaze. Nena sasa, Jehova, usinyamaze. nena na huyu mzee asubuhi ya leo, nena sasa, Jehova, usinyamaze. Nena na hawa watoto asubuhi ya leo, Nena sasa, Jehova, usinyamaze. nena na huyu amelazwa hospitalini asubuhi ya leo, Nena
sasa. mwili wake waumia, Jehova Baba usinyamaze, nena sasa, Jehova usinyamaze. nena Baba, nena sasa, Jehova usinyamaze. Nena na watoto wako Baba, nena wana wako Baba asubuhi ya leo. Jehova usinyamaze. Moyo-ini wakwa ninedweretie gathuthuria ona gakorana gacama wega gagutahutia ngona we Ngai muthemba mwega Anyway, Ngai muthemba mwega gutweretie ona gakorana wiwa mwanya muthemba mwega Anyway, Ngai Muthemba mwega. Anyway, Ngai muthemba mwega gutweretie ona gakorana wiwa mwanya muthemba mwega Anyway, Ngai Muthemba mwega. Anyway, Ngai muthemba mwega. Twakwambararia muno Ngai na twagutia na twagukumia ni tondu wa tha ciaku. Ni uri hinya na uhoti, ni utuhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Ndakwambararia muno Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngĩtĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetia hinya na mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao kũnene. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha ona gũtũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũtheretie nĩ tondũ wa gũtwenda, ũgatwamũra tu no tondũ wa gũtwenda. Nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thikũ icio irĩkĩtie gũthira, na harĩa tũtigarĩrĩirie no hinya waku Ngai. No tũkuona ũhotani waku na no twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Tukĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Kei twambe tuikare thĩ hanini na tuhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 14 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai egũtũtongoria nakĩo, gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe na tũkorwo twĩho wega-inĩ wa Ngai
no tugine wa Ngai nĩ tũthiĩte wega na no mũnyitĩrĩire wĩra ndũkae kũhagũka. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa Mathayo 14 kamũra-inĩ ka mbere, tũthiĩ na mbere nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, Herode ũrĩa mũthamaki nĩ aiguire ngumo ya Jesũ, agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩ, ũcio nĩwe Johana Mũbatithania, nĩ ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ, nĩkĩo mahinya macio marutaga wĩra thĩinĩ wake. Ugai ameni. Nĩ wega kwaga kũgĩa na ndeto cia mũhũhũto, ndeto ũtoĩ. Nĩ wega kwagaga kwaria mĩgambo ũtoĩ. Nĩ ngwĩciragia rĩrĩa ngũthomaga kiugo gĩkĩ, ũhoro wa mũgambo wa mũthamaki akĩaria ũndũ atoĩ. Ũhoro wa mũgambo wa mũthamaki na nĩ mũgambo wa mũhũhũto. Na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa ũrahe ũhoro me rungu rwaku nĩ magũthikĩrĩirie, nĩ metereire thauti yaku, ciugo ciaku, no ndeto iria ũraria ndũrĩ na manacio. Ngai witũ arotũtigithũkania na athamaki a mũhũhũto. Ngai witũ arotũtigithũkania na atongoria a mũhũhũto. Ngai witũ arotũtigithũkania na andũ mataramenya ũrĩa maroiga. Herode etuaga nĩoĩ Jesũ mũno, no ndamũĩ. Herode etuaga nĩoĩ maũndũ mũno, no agĩkorwo ndamoĩ na ndarĩ ũndũ aranyita. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ngwenda ũrũthĩrĩrie mũthamaki aikarĩtie ndungata ciake thĩ akĩmahunjĩria. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩhunjio, kana gĩkĩ ti kĩhunjio Pastor Lucy? Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo rĩ, Herode ũrĩa mũthamaki nĩ aiguire ngumo ya Jesũ. Nĩ kũigua aiguire ngumo ya Jesũ. Akĩmenya onake nĩ egwĩtua nĩ amĩũĩ, akĩmenya onake nĩ egwĩtua nĩ ekwaria ũhoro ũyũ. Agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩ, ũcio nĩwe Johana Mũbatithania, nĩ ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ, nĩkĩo mahinya macio marutaga wĩra thĩinĩ wake. Marutaga wĩra thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo mũno. Agaikaria ndungata ciake thĩ, agacihe ũhoro na agaciĩra ũcio mũraigua rĩ, Jesũ rĩ, nĩwe Johana Mũbatithania. Tondũ nĩ atigĩrĩire roho ũyũ wa Johana nĩ wakua. Nĩ atigĩrĩire Johana nĩ atinio mũtwe na nĩ athenga. Mwathani arogocwo. Akĩmera nĩ njiguĩte Johana nĩ ariũkĩte na akoima kũrĩ arĩa akuũ, nĩkĩo mahinya macio marutaga wĩra thĩinĩ wake. Hau nĩho tũrĩ. Andũ matirataũkwo, athamaki matirataũkwo, andũ arĩa marĩ hinya matirataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Maũndũ marĩa marario no ma mũhũhũto. Gũtirĩ kũramenyeka kanitha wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Herode agĩikaria ndungata ciake thĩ, agĩciĩra Johana nĩ ariũkĩte. No uma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ Johana wariũkĩte? Bwana asifiwe sana. Ta njokeria, nĩ Johana wariũkĩte? We no wĩtĩkanie na kĩhunjio gĩkĩ kĩa Herode? Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũthama, na nĩ arũthĩrĩirio nĩ andũ kĩ, na nĩ athikĩrĩirio nĩ andũ kĩ. Ihunjio cia mũhũhũto Ngai arotwehereria. Twaragie ũhoro ũrĩa tũĩ, na twaragie ũhoro ũrĩa twĩ na managuo, na twaragie kiugo kĩrĩa tũhĩgĩrĩire ũhoro wakĩo, na kĩrĩa tũĩ tũteithĩtio kũgerera roho-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩatũmaga oige nĩ maroho ma mũndũ ũgwĩtwo Johana, nĩ gũkenaga mũno rĩrĩa Ngai ekũministagĩra kiugo gĩkĩ, na ngatheka ndĩrĩ o nyiki.
na niĩ nĩ ndĩkenagĩra nĩ tondũ wa ũthamaki ũyũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ we nĩ arĩ na ũira. Nĩ anyitĩte Johana na akamũikia korokoro. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ amenyaga Johana roho wake ũrĩa ũtariĩ, na tondũ nĩ onaga oraga Johana tarĩ roho wa nina, nĩ aroraga akona anyita mũndũ ũyũ wa Ngai amũikithia korokoro tarĩ roho ũcio wanyitwo waikio korokoro. Ũguo arĩ na confidence akiuga ũrĩa aroiga, tondũ eciragia Johana nĩwe roho, no ndamenyete Johana nĩ roho wa Ngai wamũiyũrĩrĩire. Ona andũ arĩa mananyita andũ a Ngai mamagerengero na mameke ũru, ona rĩrĩa Mikaya wa Imura manyitagwo, athamaki meciragia nĩ roho ũcio manyita moha. Matirĩ mataũkwo roho ũcio ndanyitĩkaga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ, na roho ũcio ndakuaga. Niĩ no ngue, no kĩhunjio kĩa Ngai no gĩgũthiĩ na mbere. We no wehere, no wĩra wa Ngai no gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ũguo akĩra ndungata ciake mahinya macio raigua makĩruta wĩra rĩ, ona moimĩte kaburi-inĩ, na nĩ ũndũ ato kana nĩ oĩ ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ato Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, tondũ haha nĩho tũrĩ, kuma ũthamaki-inĩ ũrĩa mũnene mũno kinya kũrĩ mũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno. Andũ mararia ũhoro wa maũndũ matoĩ, andũ mararia ũhoro wa Ngai matoĩ ũhoro wake, matongoretio nĩ Herode. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na akaheana ũhoro na arahe andũ mamũthikĩrĩirie, andũ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Maya nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ ũrahenania wĩ mũthamaki, maheni ma mũthamaki nĩ moimbũkaga raithi gũkĩra ma mũndũ wa kũrĩa thĩ. Nikĩo maheni ma Herode maroimbũka mũthenya barigici. Nikĩo maheni ma Herode maroneka, tondũ nĩ kũigua iguĩte ngumo ya Jesu Kristo. Akĩra ndungata ciake ũcio nĩwe Johana mũbatithania, no nĩ mahe, no nĩ tondũ ndoĩ Jesu wega. Ũngĩmenya Jesu wega nĩ ũkũmũtaũkwo wega na nĩ ekwĩonithania harĩ we wega. Makiuga atĩrĩ, akĩmera atĩrĩ, Johana ũcio mũbatithania rĩ, nĩ kũriũka ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na akaheana wega, nikĩo mahinya macio marutaga wĩra thĩinĩ wake, tondũ araruta hinya thĩinĩ wa tũburi-inĩ, araruta hinya kuma kũrĩ arĩa akuũ. Na mũthamaki agĩkwĩra ũguo githĩ ndũgũmaka na wĩtĩkie? Na nĩma nĩ Johana. Angĩkorwo mũthamaki witũ nĩ oĩ nĩ Johana, nĩ Johana. Bwana asifiwe sana. Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie, athamaki mũigue na mũnyite, ti Jesu wa kwĩrĩhĩria. Ũguo mũtimũĩ. Ti Jesu wa kwĩgũtha gĩthũri. Ũguo mũtimũĩ. Ti Jesu wa kũgera na ngero kana wa gũita thakame. Ũguo mũtimũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩrebo-inĩ ya Herode nĩ gũtũhenia mũratũhenia mũrĩ ahonoku, nĩ gũtũhenia mũratũhenia nĩ mũĩ Mwathani, nĩ gũtũhenia mũratũhenia mwabatithirio tene, na kũbatithĩrio kanitha na kabeceni ndũkanaigue he thĩna. Ũcio nĩ ũbatithio ũngĩgũthekia. Mwathani arogocwo. No tũtigũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũbatithio ũmũthĩ, tũraria ũhoro wa maheni ma Herode. Mwathani arogocwo. Tanĩrĩra uge maheni ma Herode. Ngai tũtigithũkanie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigithũkanie na maheni ma Herode. Ngai tũtigithũkanie na maheni ma Herode. Tondũ macio nĩmo magerete ngero thĩ yothe. Macio nĩmo magerete ngero bũrũri. Macio nĩmo magerete ngero matũũra-inĩ. Tondũ Herode arahenania nĩ oĩ Jesu na ndamũĩ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, tondũ Herode nĩ anyitĩte Johana akamuoha akamũikia korokoro-inĩ nĩ ũndũ wa Herodia, nĩwe mũtumia wa Philip mũrũ wa ithe. Tondũ Johana nĩ erĩte Herode atĩrĩ ndũrĩ na rũtha kũmũtwara.
Mwathani arogocwo. Kamũraini ga gatano, nake rĩrĩa endaga kũmũraga agĩtigĩra andũ nĩ ũndũ nĩ moigaga atĩ nĩ mũnabii. Na mũthenya wa gũciarwo kwa Herode wakinya, mũirĩtu wa Herodia akĩina rwĩmbo gatagatĩ-inĩ kao agĩkenia Herode. Nĩ ũndũ ũcio Herode akĩĩhĩta akiuga atĩ nĩ ekũmũhe o kĩrĩa angĩmũhoya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũragani ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩkũhe tiga thakame. Mũragani kana mũici ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩkũhe tiga kĩrĩa iyĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Herode, kĩrĩa kĩratherũka thĩinĩ wake nĩ roho wa maheni, nĩ roho wa ũragani, nĩ roho wa ũnuhani, na nĩ maroho matiganĩte, maroho matarĩ mega ma kũgocithia Ngai. Ũguo ona gwathakara mũno maruga-inĩ, kĩrĩa rĩthothoka thĩinĩ wake no ũragani. Kĩrĩa rĩigĩrĩrwo metha-inĩ no ũragani. Kĩrĩa rĩhoywo no ũragani. Kĩrĩa rĩheana no ũragani. Roho wa Herode nĩguo ũrathiũrũrũka bũrũri, nĩguo ũrathiũrũrũka thĩ ĩno yothe. Roho wa Herode nĩguo ũrathiũrũrũka matũũra-inĩ. Roho wa Herode nĩguo ũrathiũrũrũka makanitha-inĩ. Nĩkĩo makanitha marathothoka o ũragani, marathothoka o gũthika ciimba, marathothoka o gwĩka maũndũ matoimanĩte na kũrĩ Ngai, tondũ roho ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ nĩ roho wa maheni. Tondũ roho ũrĩa wĩna andũ arĩa mareĩta andũ a Ngai nĩ roho wa maheni. Aya nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩo mũrũ wa ithe witũ Paũlũ aririe akiuga ũhoro wao nĩ mamũgĩtĩire hinya. Rĩu ta kĩringithanie mũthamaki akĩaria ndeto cia mũhũhũto, mũndũ wa thĩ egũkorwo akĩaria ndeto itariĩ atĩa. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ Ngai atũteithie, nĩ Ngai atũhotithie, nĩ Ngai atũnyitĩrĩre, tondũ roho wa Herode nĩguo wĩ matũũra-inĩ, roho wa Herode nĩguo wĩ kaunti-inĩ, roho wa Herode nĩguo wĩ bũrũri-inĩ, ona noguo wĩ mĩciĩ-inĩ na noguo wĩ makanitha-inĩ, roho wa maheni. Nĩ tũĩ Jesũ, no ciĩko iria andũ mareka ticio Jesũ witũ ekaga. Jesũ witũ ndoraganaga, Jesũ witũ ndaninanaga, Jesũ witũ nderĩhagĩria, Jesũ witũ ndageranaga ngero. No rũcinĩ nĩ tũrakorwo tũrĩ ahonoku, no ciĩko kwagĩa nduma tũgaikara ta kĩroho gĩkĩ kĩa Herode. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũrute roho-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Herode egũikaria ndungata ciake thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ti roho wa Johana ũraria, nĩ roho wa Ngai ũrathamaka thĩinĩ wa ndungata ciake, thĩinĩ wa andũ arĩa Ngai athurĩte, thĩinĩ wa andũ arĩa Ngai etĩte, thĩinĩ wa andũ arĩa Ngai amũrĩte. Nĩ roho wa Ngai ũrathamaka. No roho ũrĩa ũraiguĩka mũno ihinda rĩrĩ nĩ roho wa Herode. Mwathani arogocwo. Ngai arwendithia matũ maku kũigua ndũmĩrĩri ciake, tondũ ndũmĩrĩri cia Ngai itirĩ hĩndĩ igũcenjia na itirĩ hĩndĩ igũthira, na roho wa Ngai ndangĩnyitĩka aikio korokoro. Roho wa Ngai ndangĩkirio aikio kaburi-inĩ. Roho wa Ngai ona aikio mwaki-inĩ ndahĩaga. Na nĩkĩo kuona Shadraka na Meshaki na Abednego matiahĩirio na maikio mwaki-inĩ. Roho wa Ngai ndarĩagwo nĩ mĩrũthi. Mwathani arogocwo. Danieli no arĩo nĩ mĩrũthi, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩtingĩthira. Roho wa Ngai ndũngĩthira. Roho wa Ngai nĩ watwaranaga na anabii a Ngai, ũgatwarana na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akarara ohithanĩtio hamwe na ndungu, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩtiohekaga. Ũnabii ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nduohekaga. Mũndũ no akũgere ngero, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ndangĩhota kũgera ngero. Mũndũ no orage mwĩrĩ ũyũ, no ndangĩhota kũraga roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Roho wa maheni nĩguo tambĩte thĩ yothe, nĩguo tambĩte bũrũri-inĩ, nĩguo tambĩte matũũra-inĩ, nĩguo ũrathiũrũrũka meciria-inĩ ma andũ,
no nĩ roho wa Herode gũikaria ndungata ciake thĩ, gũcihenia nũ ũcio ũrahunjia na hau na kũmatarĩria wega mahinya kũrĩa moimĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩheana ũhoro ũtoĩ, na ndũngĩheana ũhoro ũtaramenya, na ndũngĩheana ũhoro ũtaiguĩte, no ũheane ũhoro, ũheane matũhũhũ. Herode akĩheana matũhũhũ kũrĩ ndungata ciake, kũrĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie, kũrĩ andũ arĩa mamũthikagĩrĩria, no akĩheana rũgano rũrĩa rũtarĩ ruo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũtigithũkania na ng'ano iria itarĩ cio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai atigithũkanie kĩgongona gĩkĩ na ndeto cia mũhuhuto, na ndeto iria tũtoĩ tũtikwaria, ndeto iria tũtoĩ tũtikuga. Tũkwaria ũhoro ũrĩa tũĩ wa Jesũ ũrĩa we, wa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7 Mathayo 14, nĩ ũndũ ũcio Herode akĩhĩta akiuga atĩ nĩ ekũmũhe o kĩrĩa angĩmũhoya. Nake mũirĩtu ũcio atwarwo nĩ nyina akĩmwĩra atĩrĩ, he mũtwe wa Johana Mũbatithania o haha wĩ kiuga-inĩ. Nake mũthamaki akĩigua ũũru, no nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa yake na nĩ ũndũ wa acio maikarĩte nake makĩrĩa, akiuga aheo. Akĩrekania agĩtinithia Johana mũtwe kũu korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo. Naguo mũtwe wake ũkĩrehwo na kiuga, ũkĩneo mũirĩtu ũcio, nake akĩũtwara kwĩ nyina. Rĩu nyina nake nĩ aũtherũkie thubu kana nĩ eki atĩa? Mũtwe wa mũndũ na ti wa mbũri-rĩ. Mwathani arogocwo. Na arutwo ake magĩthiĩ makĩoya kĩimba, magĩgĩthika na magĩthiĩ makĩra Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Tarekei ndĩmwĩre, mĩhĩtwa ĩngĩ nĩ igerithagia ngero, na mĩhĩtwa ĩngĩ nĩ ĩkoragwo ya kwĩganithia. Herode haha no kwĩganithia areganithia, no kwĩganithia gwake moko make nĩ maita mũnabii wa Ngai thakame. Thakame nĩ yaitĩka, itũũra nĩ rĩa thaha, mũciĩ wake nĩ wa thaha, ciana ciake nĩ ciarumwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Nake Jesũ rĩrĩa aiguire ũguo, akiuma kũu ahaicĩte marikabu, agĩthiĩ handũ werũ-inĩ hatarĩ andũ angĩ. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩaigua ũguo, gĩkiuma matũũra-inĩ, gĩkĩmũkinyĩra na magũrũ. Nake akiuma marikabu-inĩ, akĩona kĩrĩndĩ kĩingĩ, agĩkĩiguĩra tha, akĩhonia arwaru ao. Mwathani arogocwo. Roho mwega no ũraruta wĩra, roho mwega no ũracarĩrĩrio, roho mwega no arahonania, roho wa Ngai no arahunjia, na wĩra mũnene ũkarutĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na gwatua gũtuka, arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, gũkũ nĩ werũ-inĩ na gũkirie gũtuka, ĩra kĩrĩndĩ gĩthiĩ gĩkinye mĩciĩ-inĩ gĩkegũrĩre irio. Nowe Jesũ akĩmera, hatirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma mathiĩ, mahe irio arĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Moko-inĩ ma arutwo no makorwo matarĩ na mũgate manyitĩte, no makorwo matarĩ na ciũngũyũ manyitĩte, no maitho-inĩ mao ma kĩroho nĩ monete handũ he mũgate, nĩ monete handũ he ciũngũyũ, nĩ monete handũ hangĩringĩka kĩama. Moko-inĩ ma arutwo no makorwo matirĩ na mbeca, no moko ma arutwo no mahote gũkuhĩrĩria mĩgate ĩrĩa ĩ kĩwanja-inĩ harĩ Jesũ Kristo, mena wĩtĩkio kĩama nĩ gĩgwĩkĩka. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ndũgatongorio nĩ roho wa maheni, tondũ roho ũyũ mwega wĩho, na nĩ ekũreka ũrĩe, nĩ ekũreka ũnyue, na nĩ ekũreka maũndũ maku magacĩre. Ĩno nĩ ng'aragu yarĩ na andũ, no Jesũ witũ nĩ amahonirie. Hatirĩ handũ Herode aroneka. Tũtirahũna kana tũkarĩa tũkanyua nĩ tondũ wa athamaki aitũ,
ona kana nĩ tondũ wa atongoria aitũ. Tũrarĩa tũkanyua nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atuonetie, maitho maitũ ma kĩroho nĩ monete, magũrũ maitũ marĩ na hinya, moko maitũ indo iria mekũnyita nĩ ndathime. Ũguo ng'aragu ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ kuo ndĩkũhũnio mũndũ ũtarĩ na maitho ma kĩroho. Andũ arĩa matarĩ na maitho ma kĩroho matiĩhũna. Andũ arĩa matarĩ na matũ ma kĩroho matiigua ndũmĩrĩri ya Jesu Kristo. Arutwo matiarĩ na mũgate moko-inĩ mao, no maitho-inĩ mao ma kĩroho nĩ harĩ kĩndũ monaga. Matiarĩ na mbeca moko-inĩ mao, ona ciringi icio igwetetwo 200 citingĩigana. Matiarĩ nacio moko-inĩ mao, no uma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ marĩ na mbeũ ya wĩtĩkio. Na mbeũ ĩno ya wĩtĩkio nĩyo ngwenda ũhande thĩinĩ waku. Ndũkamakio nĩ ũthamaki ũrĩa ũhana. Ona wakorwo ũkĩaria mũthamaki kana ũkĩaria maheni, ndũkamake. We makio nĩ ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Makio nĩ kiugo kĩrĩa wĩtĩkĩtie. Makio nĩ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, tondũ nĩ ekũhingũra maitho maku na he kanyamũ kanini kahithe. Mũgate ũyũ na ndutura ici na thamaki ici nĩ ndĩciringithanagia na gakundi karĩa ndungata ya Elijah yonire. Mwathani arogocwo. No kanyamũ kanini umati-inĩ wa andũ, no Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũnene. Ngai nĩ egwĩka ũndũ wĩna hinya. Ngai nĩ egwĩka ũndũ wĩna ũhoti. Ngai nĩ egwĩka ũndũ ekwĩgocithia nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ wake, tondũ we nĩwe mũndũ wa Ngai, na nĩwe Ngai ena bata nawe, na nĩwe Ngai ehokete. Tigana na maheni ma Herode, tigana na kĩhunjio kĩa Herode, tigana na ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa andũ marĩaria. Makio nĩ kĩrĩa Ngai egũkuonia gĩkĩnyinyi, ũkĩambararia na igũrũ na kũrĩ Ngai, gĩkũrĩo nĩwe na kĩrĩo nĩ nyũmba yaku, tondũ roho wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa gũtwarĩria na ibuku rĩa Mathayo. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 14, atĩ Herode ahũthagĩra rũrĩmĩ rwa maheni. Ndoĩ Jesu, ndataũkĩtwo nĩ Johana, ndarĩ ũndũ amenyaga, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ wegocithirie rũgendo-inĩ rwa mũrũguo, nĩ wegocithirie rũgendo-inĩ rwa mũriũ waku. O ũguo noguo twerirĩria wĩgocithie ng'endo-inĩ citũ ciothe, wĩgocithie mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ yothe. Tũtigũthikĩrĩria ndeto cia mũhũhũto, tũtigũthikĩrĩria mĩgambo ya Herode araria na maroho ma andũ arĩa makuire. Moko make nĩ magũita thakame na makũninithia na makũnũhithia. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũthamaki wa gũita thakame. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na moko marĩa moraganaga, moko marĩa matũmanaga gũkoraganwo. Nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Mũirũtu ũyũ wetirie kĩongo kĩa Johana, gĩtiarĩ na ũndũ kĩngĩamũteithirie. Oya nĩ moko maitaga thakame, no maitaga thakame me kũraihu. Nĩ twakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩtigithũkanĩtie na moko ma Herode, twĩtigithũkanĩtie na moko ma mũtumia ũyũ waitithirie thakame ya mũnabii waku. Twĩtigithũkanĩtie na moko marĩa maiti thakame, moko marĩa mahũthĩkaga mathiĩ magaite thakame etehĩtie. Twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ megũtũũra muoyo, ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo, niĩ nĩ ngũtũũra muoyo, mũtumia wakwa nĩ egũtũũra muoyo, ciana ciakwa nĩ igũtũũra muoyo, ciana cia kĩroho nĩ igũtũũra muoyo. Ndangathĩte hinya mwerũ, ũtorania mwerũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai ũthamakaga thĩ ĩno, we Ngai ũthamakaga gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ ndakwambararia na ndagũthaitha tũtigithũkanie na roho ũrĩa ũrĩ kuo wa Herode, roho wa maheni, atĩ nĩoĩ Johana Mũbatithania,
roho wa maheni atĩ nĩoĩ Jesu Kristo no hatirĩ mũndũ oĩ. Nĩ marutaga ũira makanitha-inĩ, makoiga ũrĩa metĩkĩtie, angĩ ona magaita maithori ma Morabu, no nĩ twetigithũkania na maithori mothe maitĩkaga ma maheni. Mandũ magĩtua ũrĩa moĩ Ngai, mandũ magĩtua ũrĩa moĩ Mwathani, no moko mao maiyũrĩte ũragani, moko mao maiyũrĩte ũiti wa thakame, moko mao moragaga anabii. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ciana ici irakuithio, cihũri ciyũrĩte ciongo cia andũ aku, ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ciana cia atumia iratũmwo igetie mĩtwe, iratũmwo igatinanie mĩtwe, iratũmwo na tũnua twanene. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twahoya ũtũhithe, twakũhoya ũtũhithe, twakũhoya ũtũririkane, twakũhoya ũtũtongorie. We warũire mbara ũkĩrũĩrĩra Isiraeli kũrĩa hoi othe a mĩhianano. Jehova tũrũĩrĩre, ũtũhotanĩre na ũtwĩke maũndũ mega. Twĩ rũgendo tũnyitĩte rũrũ rwa thikũ mũgwanja, korwo wĩ Ngai witũ. Twetia ũgitĩri rũgendo-inĩ rũrũ, twetia kũhotanĩrwo nĩwe rũgendo-inĩ rũrũ, twetia ũmenyereri waku rũgendo-inĩ rũrũ, twetia hinya mwerũ rũgendo-inĩ rũrũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai mũrĩithi mwega, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ ma nanja na bũrũri-inĩ wa Kenya, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamatigithũkania na moko maiti thakame, ndamatigithũkania na atumia arĩa meriragĩria nabii makuĩte, ndamatigithũkania na thamaki arĩa marĩ na roho ta wa Herode. Jehova mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, we Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tunĩte maathani maku 10, no nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩyo, nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa ma, ndanengera na ndungata ici moko-inĩ maku. Aya mũthurĩte no kamũra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha marũgame mwanya-inĩ, nĩgetha marũgame ithenya-inĩ, nĩgetha mathiĩ na mbere na ũtungata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa tũrĩ marĩ mwena-inĩ wa online na marĩ o mahoya-inĩ maritũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Riumagarĩro rĩa andũ aku na ihũndũkĩro, tũrangĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgitĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega, wĩ ũthamakaga ngoro-inĩ citũ thamaka, wĩ ũtheragia meciria maitũ matherie. We wamũrĩte mĩĩrĩ ĩno itũ ũkamĩtua hekarũ yaku, nĩ twakũgoca mũno Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ, no tindanie hamwe na ithuĩ o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Mũtikiuge na hinya amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, mũthiĩ na mbere na nyĩmbo o nginya harĩa mũgũkinyia, na Ngai amũrathime. Hinya waku Ngai nĩ mũnene, ũtũmaga maũndũ magacenjia. Hinya waku Ngai nĩ mũnene,
utumaga maondo magacenjia hinya waku Ngai nĩ mũnene utumaga maondo magacenjia hinya waku Ngai nĩ mũnene utumaga maondo magacenjia rũcinĩ rwa ũmũthĩ hinya waku Ngai Ngai rĩrĩa twakũmatha Baba maondo magacenjia hinya waku Ngai utumaga maondo magacenjia rĩrĩa twaremwo Ngai we nĩ ũhotaga nĩ ũkaga ũgacenjia maũndũ rĩrĩa twaremwo Ngai we nĩ ũkaga ũgacenjia maũndũ maitũ mothe hinya waku Ngai Baba we utumaga maondo magacenjia hinya waku Ngai Ngai witũ we utumaga maondo magacenjia rĩrĩa twaremwo Ngai we nĩ ũkaga ũgacenjia maũndũ maitũ mothe rĩrĩa twaremwo Ngai we nĩ ũkaga ũgacenjia maũndũ maitũ mothe hinya waku Ngai we Ngai nĩ wakũgegania Baba maũndũ magacenjia maũndũ ũhumbaga andũ aku riri waku hinya waku nĩ wakũgegania rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwambararia ũtũmaga maondo magacenjia hinya waku rĩrĩa wanoka Baba wahotanĩire Danieli na ikĩtu marĩa mĩrũthi Shadrach na Meshach Ngai Abedinego Mwathani wonanirie ũhoti waku Mwathani ona rĩu Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ hinya waku Ngai ũcenjagia maũndũ tũhonaga Baba rĩrĩa twĩ ruo-inĩ maũndũ rĩrĩa thũ ciatũthinĩkania tũtoragia mothamaki mothe ona maherode Mwathani Ngai witũ hinya waku Ngai nĩ Baba ũtũmaga maũndũ magacenjia Ngai witũ hinya waku nĩguo twarie rũcinĩ rwa ũmũthĩ
rĩrĩa twarwara Ngai we nĩ ũkaga ũgatũhonia nĩ ũndũ wa ũhoti waku rĩrĩa twarwara Ngai we nĩ ũkaga ũgatũhonia nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai twetia hinya waku Baba rũgendo-inĩ rũrũ mwagania tia tũtarĩ nawe maũndũ macenjagia nĩ ũndũ wa ũhoti waku rĩrĩa tũkinyĩte mũico Baba rĩrĩa ngoro citũ cinamĩte nĩ maũndũ ona twĩ mawĩra-inĩ ona rĩu bũrũri tu kwĩna maũndũ twambararia moko maitũ Baba ũtũmaga maũndũ magacenjia hinya waku Ngai nĩ mũnene twagũtĩĩa Ngai witũ ũtũmaga maũndũ magacenjia rĩrĩa twaremwo Ngai we nĩ ũkaga ũgatũrathima na ũhoti waku rĩrĩa twaremwo Ngai we nĩ ũkaga ũgatũhe hinya tũkahota gũtooria hinya wa rũcinĩ rũmwe Ngai nĩ mũnene nĩ ũtũmaga maũndũ magacenjia ona rĩrĩa mothamaki Ngai manarahũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai nĩ mũnene ũtũhotanagĩra bamĩrĩ-inĩ Ngai ũtũma tũgĩe na thayũ hinya waku Ngai nĩ mũnene oi Baba nĩ ũtũmaga mũndũ mothe marĩa tũkinyĩte mũico hinya wa Baba witũ Ngai nĩ mũnene we wananjĩrĩria wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno rĩrĩa mbara cianoka mũtũrĩre-inĩ nĩ ũkaga ũgatũhe ũhotani rĩrĩa mbara cianoka mũtũrĩre-inĩ we nĩ ũkaga ũgatũhe ũhotani hinya wa Ngai witũ Baba Ngai nĩ mũnene twakũinamĩrĩra tũkwĩre marĩa tũgeretie tũkaremwo we wanahonokia athuri na atumia anake na airĩtu Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtũmaga rĩrĩa twageria ĩkĩra hinya ũyũ ũkinyĩte mũico waku Ngai nĩ mũnene Ngai witũ ũtũmaga maũndũ magacenjia hinya waku Ngai nĩ mũnene ũtũmaga oi maũndũ magacenjia twĩtĩkia Ngai wa hinya waku Ngai witũ Ngai nĩ mũnene
utuma rushine rw'umwe utumaga thamaki matorio aria manarie kinyume nawe watumire Nebukadinezaro aliyenyeki Ngai rushine rw'umwe Ngai gutiramania mihianano ya nambarario miturire-ini ya andu aku Baba rushine rw'umwe gutiramakania mĩario ya nari igũrũ ritũ gutiramakania mĩario ya nari igũrũ ya kanitha waku gutiramakania magongona manarutwo ũndũ ũmwe tũĩ atĩrĩ Ngai hinya waku Baba wanacenjia maũndũ twagũkumia rushine rw'umwe hinya waku ũcenjagia maruo hinya waku wanacenjia riboti mũndũ othe anakinya mũico wanoka no wacenjia Baba Ngai nĩtwagũkumia ũhoti waku wanacenjia maũndũ ũhoti waku wanacenjia we watũmire Nebukadinezaro aliyenyeki gũtiramakania kwambarario gũtiramakania ũtonga gũtiramakania ũhoti na hinya gũtiramakania matharaita ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ we wĩ Ngai arĩa makũrongoragia na manoro Baba rushine rw'umwe mahotanĩre because you are able Father nĩũgateithia ciaragia mĩgambo yaku ici wanaitĩrĩria maguta Baba natangatha atĩrĩrĩ Baba atua mwanya Baba hinya waku Ngai nĩ mũnene nĩũtũmaga maũndũ magacenjia hinya waku Ngai hinya waku Baba ũtũmaga maũndũ magacenjia Ngai witũ rĩrĩa rĩothe tuona gũkaĩra Baba witũ tũkũinamĩrĩra rushine rw'umwe gũtiramakania maũndũ marĩa manarahũka tũkũinamĩrĩra rushine rw'umwe ũcenjagia maũndũ weragia ruo Ngai ũtũmaga ciambari ikamomoka Ngai ũtũmaga igatũrio Ngai witũ you are the most high God ambararia moko maku mwera Ngai nĩũtũmaga maũndũ magacenjia hinya waku Ngai witũ twagũkumia gũtũmaga rĩrĩa thũ ciana tũkĩrĩa cia wĩtĩkio Ngai gũtũmaga maũndũ magacenjia hinya waku Ngai nĩ mũnene gũtũmaga tũkũinamĩrĩra rushine rw'umwe Ngai tũkoretwo tũgĩgũthaitha Ngai twanoka kĩrĩma-inĩ mĩaka mĩingĩ na thikũ nyingĩ tahoya mahoya maya Mwathani na mathaithana maya Ngai hamwe na ngoro cira kwambararia usiwapite Baba usitupite usitupite Mwokozi unaponena nena nasi Baba yetu unapoinua usitupite Baba yetu usitupite ewe Bwana unapo Baba samehe usitupite Baba yetu oh yes Jesus tumetenda dhambi kama nchi tunaomba kusamehewa na wewe Baba yetu wewe ni moto
tunaomba kusamehewa na wewe. Tutakase Bwana. Inyo wako ugaine wako. Tuoshe Bwana kwa sababu wewe ni Mungu. We bow down before your name, Lord. We worship. We bow down before your presence, We oh bow God. before you, Jesus. We bow down before your We presence, bow oh down God. before you, King. You are the most high God, not like Oh you, Father. yes, Jesus. You are highly Tunakuomba. exalted. Yes, Lord. Blessed be the Pokea name of sifa. Usikubali Bwana tuzame, usikubali tupitie mazito tena, usikubali huyu mama apitie uchungu tena, usikubali mzee baba na familia yake, usikubali hao vijana Bwana, shetani akawaona Bwana. Tunaficha manabii wako Bwana ambao umewainua, tunaficha watumishi wako Bwana katika nchi yetu, Oh yes, Jesus. viongozi ambao wanakupenda Baba, naomba ukawafiche. Oh yes, Jesus. Nizisame Yesu, uniokoe. Nizisame Yesu, uniokoe. Nizisame, Yes. uniokoe. Nizisame, uniokoe. Inua mikono yako mwambie, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Tuokoe kama nchi. Nizizame, uniokoe. Mwambie tena, nizizame, uniokoe. Kama jamii zetu, nizizame, uniokoe. Mwambie hivyo, nizizame, uniokoe. Nizizame Yesu, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Tuokoe Baba, nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame Yesu, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame Yesu, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Baba yetu, nizizame, tusisamehana machanga Baba. Uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame, Baba yetu, uniokoe. Nizizame Yesu, uniokoe. Nizizame Baba, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Baba, nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Tufiche Baba yetu asubuhi ya leo, usikubali tuzame.
tunaomba kufichwa na wewe asubuhi ya leo, kama nchi ya Kenya Bwana, kama kanisa lako asubuhi ya leo. Wale wote ambao wanakuabudu siku ya leo wanakuinua, wale wote ambao wanaabudu pamoja nasi katika mitandao, usikubali wazame asubuhi ya leo Baba yetu. Usikubali hizi jamii zizame Bwana Yesu. Usikubali shetani akatuona, usikubali shetani akatupata, usikubali wapinga Kristo wakatuona, usikubali watu wa Freemason wakatupata, usikubali Baba wote ambao Bwana wako kinyume na huduma zako. Tufiche Baba, tusizame Bwana, tufiche, tuokoe magonjwa Baba, majanga yaliyo katika nchi yetu, tufiche Baba yetu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Mambo yote ni wewe. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Mwambie tena, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Baba yetu unaweza, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Mwambie anaweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Licha yote tunapitia, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Mwambie anaweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Inua mikono yako mwambie, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Unaweza katika nchi yetu, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Maombi yetu na dua zetu Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, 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 ni Mungu unayeweza. mwambie anaweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, tuna imani unaweza yote, ni Mungu unayeweza. utaiponya nchi yetu ya Kenya Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza.
utaponya huyu asubuhi ya leo amegonjeka. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza yote Baba. Ni Mungu unayeweza. Huyo ambaye aliye na kesi asubuhi ya leo. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Oh, Ni Mungu unayeweza. wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Inua mikono yako mwambie, wewe Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. unaweza. Unaweza, unaweza Bwana. Ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Tunakuinua Baba yetu. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo. Ambia Mungu anaweza licha ya mambo yote, licha ya upinzani wa giza, licha ya upinzani wa shetani, licha ya upinzani wa pinga Kristo. Mwambie anaweza. Yes, Jesus. Continue praying. Fungua kinywa chako. Endelea kuomba, endelea kumwambia anaweza. Tunakutukuza Mungu Yes, uishi Jesus. milele. Unaweza. Tunakuabudu wewe Mungu wetu. Tunakuinua. Unastahili kuinuliwa na Yes, kuheshimiwa. Jesus. Unastahili kuabudiwa na kupewa sifa. Jesus. Wastahili sifa za mioyo yetu Yesu. Wastahili Baba. Wastahili kuinuliwa na roho zetu Yesu. Yes, Jesus. Tunaacha yote Bwana tukikuambia unaweza yote. Yes, Jesus. Hakuna jambo ligumu mbele ya uwepo wako Bwana. Tunajibua Bwana mavazi yetu Jehova. Yes, Lord. Tunanyenyekea mbele zako tukikwambia wewe ni Mungu. Wastahili sifa za mioyo yetu Yesu. Wastahili Baba. Wastahili kuinuliwa katika roho zetu Yesu. Wastahili Baba. Wastahili kuabudiwa na mataifa Bwana. Tunakuinua. Sisi wateule tunanyenyekea mbele zako Tunakuinua. tukikwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu ishie Ni milele. wewe tu Baba. Wewe ni mfalme wa milele Yesu. Wewe ni Mungu uliye juu sana. Pokea sifa na utukufu siku ya leo na hata milele. O milele Bwana, jina lako linaishi juu sana. Tunakuenzi mwenye enzi Yesu. Tunakuabudu Mungu ishie milele. Tunaliinua jina lako Yesu. Tukisema jina lako ni likuu juu ya majina yote. Yes, Lord. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Wewe tu. Nafsi zetu za kutamani Bwana, kama ayala ayatamani maji katika jangwa, hivyo ndivyo roho zetu zinakutamani Bwana. Tuko na kiu na wewe siku ya leo Mungu wetu. Tuko na kiu na wewe siku ya leo Bwana. Oh, tuko na njaa yako asubuhi ya leo. Oh, tukikwambia wewe ni Mungu ishie milele. Tunatamani kukuabudu Bwana kwa roho na kweli siku zote za maisha yetu. Oh, ni asante Bwana kwa kutufungua macho siku ya leo, tukaweza kujua ya kwamba katika hekalo yako kuna amani isiyo ya kawaida. Bwana, wewe una nguvu ya kuwapa amani wasio nayo, una nguvu ya kuwapa furaha wasio nayo, kwa sababu ndani yako hakuna utimilifu wa furaha. Katika jina la Yesu Kristo tunalienzi jina lako Bwana.
tunakuabudu mwenye enzi, tunakuabudu mwenye enzi, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi, tunakuabudu, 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 tunakuabudu mwenye. Inua mikono yako juu, mwabudu Yesu, mwabudu, tunakuabudu, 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 tunakuabudu mwenye, tunakuabudu, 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 tunakuabudu Yesu, tunakuabudu mwenye, tunanyenyekea, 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 tunanyenyekea wenye, tunanyenyekea leo, tunanyenyekea, mbele zako Mungu wetu, tunanyenyekea wenye, tunakuinua leo, tunakuinua Mungu, tunakuinua leo, mwenye, tunakuinua Mungu, tunakuinua Bwana, tunakuinua Yesu, tunakuinua mwenye, tunakuabudu leo, tunakuabudu Mungu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye, tunakuinua leo, tunakuinua leo, tunakuinua Bwana, mwenye, tunakuinua Bwana, mbele zako Bwana wetu, tunakuinua leo, tunakuinua mwenye, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu mwenye, tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza mwenye, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Mwenye enzi. Amen, hallelujah. Thank you, Jesus. Amen, hallelujah.
haleluya leo. Amen, haleluya. Tuimbe haleluya leo, tuimbe haleluya leo, tuimbe haleluya leo, tuimbe haleluya. Mwenye imba haleluya leo, imba haleluya leo, tuimbe haleluya leo, haleluya leo, imba haleluya leo, imba haleluya leo, imba haleluya leo, haleluya. Wenye imba haleluya leo. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu haleluya. Imba haleluya siku ya leo kwa Yesu. Tunakushukuru Yesu. Imba haleluya leo. Tunaimba haleluya leo kwa Yesu. Haleluya Bwana. Haleluya leo. Oh, imba haleluya leo. Kwa Mungu wetu leo. Kwa Mungu wetu leo. Mwenyezi. Imba haleluya leo. Haleluya leo. Haleluya leo. Ambia Yesu haleluya siku ya leo. Imba haleluya. Tunakuinua Baba yetu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu. Thank you Jesus. Tunakuinua Baba yetu, tunaimba haleluya. Tunakuinua Baba yetu. Continue intervene in our life, oh God. You are faithful and you are mighty, God. Tunakuinua Baba yetu, tukiwa katika nyumba yako, tukiwa katika madhabahu yako, pamoja na wapendwa wanakuinua asubuhi ya leo. Wewe ambao yanaowashokia twaguthaitha Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thiĩ na mbere na kũmeka wega. Haja ya mioyo yetu ni wewe tu Baba. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Mioyo yetu inakutamani Baba. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, mwambie ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe
moyo wangu Yesu tu. Kama kanisa lako, haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Tukuone Baba, haja ya moyo wangu Yesu tu. Tunakutukuza, haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Tuko mbele zako Baba, moyo wangu ni Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu wewe tu. Nikuone Baba, haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Nikuone wewe Bwana, haja ya moyo wangu ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Baba yetu, tunakuinua asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu. Umekuwa mwema, tunasema ni asanti. Haja ya mioyo yetu ni tukuone. Tunakuinua Baba yetu. Pokea sifa na utukufu. Twagotia na twakunyihiria Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, twagotia twakwambararia Ngai. Twĩrirĩirie gũkuona, twĩrirĩirie Mwathani kũigua mũgambo waku. Ngoro ici ciothe ciĩrirĩirie gũkuona. Our desire is to honor you and see you, my God, in our life, my God. Nĩtuone Mwathani ũgĩtũrũĩrĩra Ngai. Arĩa othe me mwena waku matihotagwo Ngai. Nĩkĩo twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagotia na twakwambararia Ngai witũ, tondũ wĩ wa mwanya na wĩ wa kwĩhokeka Ngai. Twagotia mũno Baba, nĩ wega nĩ kiugo twarĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ mathaithana ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hamwe na ngoro ciothe cikĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai. Ona arĩa othe Mwathani Ngai marakwambararia thĩinĩ wa TV-inĩ Ngai, kũrĩa guothe marĩ, me mawĩra-inĩ, me mabũrũri ma na nja, tũhoya meke wega Ngai. Ũraigua mahoya mao na mathaithana mao Ngai, maũndũ marĩa marũgamĩtie mbere-inĩ yaku. We wĩiguaga mahoya na ũgacokia. Gũtiramakania Mwathani, manahoya mĩaka igana. Twĩna wĩtĩkio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũcenjia. Twĩna wĩtĩkio Ngai nĩ ũkũhonia ngoro icio cinamĩte. Ngai wa matu-inĩ arĩa marwarĩte Mwathani mena ruo. Twĩna wĩtĩkio nĩ ũkũhonia bũrũri witũ. Maũndũ marĩa Mwathani tũgũthaithĩte Ngai witũ, nĩ twagotia, nĩ twakwambararia. Ũkoretwo wĩ wa mwanya, ũkoretwo wĩ wa kwĩhokeka Ngai witũ. Tiga nĩwe Ngai, tũtingĩrĩ haha. Tiga nĩwe Ngai witũ, tũtingĩhota gũkwĩra ũguo. Kũrĩ na aingĩ Mwathani makomete tũburi-inĩ Ngai. Kũrĩ nao Mwathani aingĩ makomete thibitarĩ nĩ ruo Ngai. Kũrĩ nao Mwathani matangĩhota gũtumũra tũnua twao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani Jehova Ngai, angĩ maragerera maũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ciao. Twarũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa ngoro ici Ngai. Twakwambararia na twahoya Mwathani ũmahotanĩre tondũ wĩ Ngai wa mwanya. Twagũkumia na twagũtĩĩa, wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai. Thiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai.
Uyu kinyete mwisho rucini rwa umuthi. Uyu Mwathani urenda kwiruta muoyo Mwathani. Uyu Mwathani utari na mwihoko Ngai witu. Uyu Mwathani urona maundu maya Mwathani ndangihota Ngai. Inamura ngoro ici Mwathani. Maundu maria me bururi-ini witu Ngai. Bara Mwathani, utongoria Mwathani. We no yongeria na atongoria ya Ngai. Twaguthaitha Ngai, aria nao, aria na ngoro ciao. Rugamia ndungata Mwathani Ngai. Irigimera ndumiriri yaku Ngai. Manerwo miaka maingi Ngai, no ni twaguthaitha Ngai witu. Kwatukira mahoya maya kigongona-ini gia Theophilus TV Ngai. Ona kanitha waku na aria marugamite ithenya-ini, ona aria me makanitha mangi na ni marahoera bururi uyu Ngai, tuhoigwe mahoya mao Baba, tondu wi mutheru na wi mutugi. Ni twagutia na ni twakwambararia. Amukira ngumo na ugoci, tugithii na mbere Mwathani na gukuhoya na gugweterera Ngai, tukigwa hari we Ngai. Amukira ngumo na ugoci, twanyiha na twagutia, ni thiini wa ritwa riaku itheru tuhana twacokia ngatho. Amen. Thank you mwirori wa Theophilus TV na aria othe me kanitha-ini. Ngai amwike wega, amwambararie, muria magegania. Tugucoka gwi producer, ithu tuguthii na mbere na kumwambararia Ngai witu. Nawe hari uri uthii na mbere na kumwambararia Ngai witu tondu ni mwihokeku. Ndugacenjie TV yaku. Ngai arogwikira hinya, Ngai aroigwa mahoya maku. Etikira muthenya umuthi ukoyo wa mwanya. Thiku iria nyingi Ngai anakuhe thino, atue muthenya wa umuthi muthenya wa mwanya muturire-ini waku. Ni undu ucio thii na mbere kwihoka Ngai na kumuthaitha, ni Ngai mwihokeku. Thank you. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara
uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera
gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesũ agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru
nĩoigire gũtirĩkairia ndandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ
akimenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩrana ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo, ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete.